Newton per kilogram, but you have to. Thukuru-inĩ wa airĩtu wa Stella Mary Secondary Uthaya ithoma rĩa physics nĩrĩo rĩrathiĩ na mbere kũrĩa Angela Ngatia wa kĩrathi kĩa form 2 atarĩ gatagatĩ ka arutwo aya gĩtũmi kĩnene arĩ nĩ kĩrĩa gĩa gũkorwo atarĩ na thimũ ya kĩrĩu kana nĩyo smartphone orona kana laptop na ĩrĩa ĩngĩmũhotithia gũkorwo akĩgaya ũgĩ ũrĩa ũratambũrũkĩrio kũgerera nenda cia rĩu thĩinĩ wa thukuru ũyũ wake. Na haha nĩho tũroha thabarĩ na gũtũngana na Angela na ũrĩa maitho make marorereirio rĩingĩrĩro-inĩ rĩa mũciĩ wao gũkũ etereire tu mabuku ũndũ ũmwe na maratathi ma igeranio ciana hau kabere kuma kũrĩ cibũ wa itũra rĩrĩ marĩa manengeranĩtwo thĩinĩ wa thukuru wake. Nimefurahia kuletewa hizi vitabu kwa sababu zitanisaidia juu siwezangi kutumia hizi simu online sijui. Sasa nimefurahia kupata hizi vitabu na najua zitanisaidia. Thengia ya Angela gũkorwo akenereire ikinyũkia rĩrĩ rĩa ũrũgamĩrĩri wa thirikari thĩinĩ wa itũra rĩake nyina mũciari onake ndarahitha gĩkeno gĩake mũno kuona harĩ we ikinya rĩrĩ rĩa kũgaĩrwo mathomo arĩ thĩinĩ wa mũciĩ rĩrĩ mũthenganĩte na ciĩko cia mĩtugo ya marika make na ĩrĩa mũthia-inĩ ĩkoretwo ĩgĩtiga ciana cia airĩtu arika rĩake mũhete nda. Chief wetu na chief akiletea mtoto makaratasi ya revision na vitabu amekuwa busy sana, kwa hivyo hapati muda wa kutokea nje, huwa anajicommit kwa makaratasi yake kusoma revision. Sasa naona hiyo ni vizuri sana sababu tunaona watoto wenye wako idle mtaani, kuna teenage pregnancies nyingi zinatokea, lakini huyu mtoto naona akiwa kwa vitabu at least mind zake haziko idle. Mwena-inĩ wake cibũ wa Uthaya nĩwe Stephen Gĩthaiga agĩtarĩria gĩtũmi kĩa mũtaratara ũyũ augĩte nĩ wa kũguna arutwo arĩa matarĩ na ũhoti wa kwamũkĩra mathomo kũgerera nenda kumana na wagi wa motungata maya thĩinĩ wa mĩciĩ ĩrĩa maciarĩirwo. This school has been running an online learning program, but we realized that some of the families do not have access to internet and are not able to participate in the online teaching. So we decided to assist them, and what we did is that the school came up with a program whereby we could collect exercise books, textbooks, past papers and other materials that assist teaching. Cibũ ũyũ ũndũ ũmwe na mũnini wake makoretwo makĩoya mabuku maya ma gũthomora ũndũ ũmwe na maratathi ma igeranio ciana hau kabere thĩinĩ wa thukuru ũyũ wa Stella, ũndũ ũrĩa rĩu marauga nĩ ũteithĩrĩria harĩ kũhĩtana ciĩko cia wohi wa nda gatagatĩ ka airĩtu anini mũno makĩria thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. This is my local school and huwa natembea hapa mara kwa mara nikija kuchukua revision papers za wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4 wale ambao wako kule manyumbani in the community ambao hawezi ku log in into the internet. Yes, wala shukulia karatasi au tunawapelekea. Mũhwa ũyũ noguo ũnyitĩrĩirwo nĩ mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ wa Stella nĩwe Jane Bogwa na ũrĩa onoho ugĩte arutwo arĩa maumĩte thĩinĩ wa mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ na ũkĩa makĩria no megũkorwo makĩgunĩka na njĩra nene ya mathomo marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa thukuru kũgerera ũteithio wa maabitha thirikari na arĩa makoretwo makĩmatwarĩra maratathi maya ma gũthomora ũndũ ũmwe na mabuku harĩa marĩ mũno makĩria thĩinĩ wa mĩciĩ yao. We realized that some students from the neighborhood were not attending, and when we investigated, we established that they did not have internet connectivities in their homes, and they did not have smartphones, and some did not have even laptops, and that burdens were a challenge, especially those from Harbour background. They are catching up just like the others, or almost, and we are able to keep them at home, and therefore we are sure that they are safe. Gikuyu TV kuma gĩcigo bunge kĩa Uthaya kaunti-inĩ ya Nyeri. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Nyegũthiĩ.